Wadi-inĩ citiganĩte gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ nĩkuo mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro acemanĩtie na aciari hĩndĩ ya igongona rĩa kũmahe ceki cia basarĩ. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ, Ndĩndĩ ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti mbunge-inĩ ya bũrũri akiuga rũhonge rwa kĩgĩna nĩ rwambĩtie gũtũma kĩgĩna mathukuru-inĩ rĩrĩa arutani anene maratetaga nĩ kwaga kwamũkĩra kĩgĩna. Nĩnjũĩ nĩ hakoretwo na gathĩna nĩ ũndũ wa mbeca cia thirikari gũcererwo gũkinya mathukuru iria twĩtaga capitation, na nĩnjũĩ nĩ gũkoretwo kwĩna moritũ, no nĩ ngwenda njĩre arutani othe na andũ othe a Kenya, aciari na arutwo atĩ rĩu nĩ twĩ hakuhĩ kũnina thĩna ũcio. Tũrecanĩrĩra rekereirie mbeca kĩgĩna kĩa mbere gĩa gũthiĩ thĩinĩ wa capitation nĩguo mbeca itũmwo mathukuru na nĩguo moritũ marĩa mekuo arimũ makemanĩnji mathukuru. Augĩte bajeti ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũthomwo ya bũrũri ĩkĩrĩire mũno harĩ kũgacĩrithia motungata mathibitarĩ-inĩ, kũgacĩrithia mathomo, maũndũ ma ũrĩmi na tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Budget ĩrĩa tũrathoma ya bũrũri nĩ tiririoni 3.67. Tũratanya kuoya igoti rĩa tiririoni 2.57. 630 billion Kenya shillings tũgũkorwo tũkĩhũthĩra na gĩthomo. Nĩ tũrekĩra bilioni 249 ũwaki-inĩ wa bara na mũno makĩria tũkĩrongoreria bara iria irathiĩ na mbere iria ciĩtagwo ongoing. Nĩ tũrekĩrire kĩgĩna kĩnene mũno maũndũ-inĩ ma ũgima wa mwĩrĩ na tũrekĩra mbeca kũrĩkia mĩrandi yambĩrĩirio kuma tene ta hĩndĩ ya Mwai wa Kĩbakĩ. He thoko ciakagwo 181 thĩinĩ wa bũrũri, tũraheana bilioni 3 nĩguo andũ a Kenya manjie kũhũthĩra. Aciari arĩa mamũkĩrĩte basarĩ makiuga kuongererwo gwa kĩgĩna kĩa mathomo thĩinĩ wa bajeti nĩguo gũteithia kwaũra aciari mũrigo. Ta rĩu ciana iria cikoragwo national school nĩ marĩhagĩrwo mbeca nyingĩ mũno, na nĩ tũĩ onakorwo tũtikũheo atĩ mbeca nyingĩ, kĩrĩa tũrĩtwaraga cukuru nĩ kĩrĩthingaga irima rĩu. Ũguo nĩ tũrakena tondũ marima ona marika maingĩ nĩ tũrathingĩrwo nĩ mũhecimiwa witũ. Nĩ tondũ Kĩharũ ciana iria ciĩ thĩinĩ wa day schools tũtiheanaga basarĩ tondũ nĩ tũrĩ mũrandi wĩtagwo Kĩharũ Masomo Bora, ũrĩa mbeca cia basarĩ iria tũngĩheana ithiaga kũnyihia ngarama ya mũciari, na mũciari wa gũkũ ndĩ wĩna mwana ndĩ agakorwo arĩhaga o ciringi ngiri o ĩmwe peke yake, nĩ macio mangĩ CDF ĩgacugurikĩra na arata aitũ a CDF. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.